Ndirakwire munata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana. Umuthi twikaga summary ya maundu maria twirutite kiumia kigi giothe, nguririkania o ringi ati uyu ni mwaka witu wa kurihirio. 2025 ni mwaka wa kurihirio, kana ni mwaka wa Ngai gucokereria kiria giothe twanate, kiria twanorwo nikio. Mundu arihagirio angikorwo no na te kindu wanatunywo. Uyu ni mwaka wa Ngai guturihiria, na maandiko maria maratutongoria mwaka uyu ni Joel 2:25. No nyende uthome ibuku ria Joel na wike study ya ibuku ria Joel kuma mũraini wa 25 wa chapter 2. Maandiko marauga atiriri, ningamuriha miaka iria yothe irio cianyu ciarirwo ni ngige. Uguo niguo Ngai arambiriria, ningamuriha. Na no nyende thini wa meciria maku ririkane ngige iria ciana irio ciaku, iria ciana ria umithio waku, iria ciana ria mwĩhoko waku. Tokorwo ni mũrimũ, tokorwo ni mũrimũ ta COVID-19 no wagagaire andũ aingĩ, tokorwo ni macira ya mũndũ wa gũtwarĩra igoti-inĩ kana kwĩ ũndũ wa gũtwarĩra igoti-inĩ, tokorwo ni relationship thĩinĩ wa family gathuka na maũndũ maku magathuka, tokorwo ni kuremerwo ni ciana, ni kuri ngige cia drugs, andu makaingira thĩinĩ wa drugs, makaingira njohi-inĩ. Icio ciothe ni ngige no ciothareria mundu karigwo Mwathani ni gukagia mwĩhoko, maundu ni makagirira. Kiria kiratutongoria mwaka uyu ni thimu yo ati ningamuriha miaka iria irio cianyu ciothe ciarirwo ni ngige, ngige iria nene na itono cia ngige, na ngige iria ingi na mirumbi ya ngige. Icio ni mbutu ciakwa nene cia ita iria ndatumite thiini wanyu. Ni mukagia na irio nyingi cia kuria o nginya muhune, na inyuĩ ni mukagocaga ritwa ria Jehova Ngai wanyu uria umwikire maundu magegania. Andu akwa matigacoka guconorithio o ringi o ringi. Hindi iyo ni mukamenya ati nie ndi thiini wa Israeli, na ati nie ni Jehova Ngai wanyu, na ati gutiri Ngai ungi. Andu akwa matigacoka guconorithio ringi. Na thutha wa maundu macio ri ningaitiriria andu othe roho wakwa, aria ariũ wanyu na airitu wanyu ni makarathaga mohoro, na wathuri anyu ni makarotaga iroto, na anake anyu monage cioneki. Ona ningĩ ndungata ciakwa cia arume na cia andũ anja ningacitĩrĩria roho wakwa matuko-inĩ macio. Ningonania morirũ kũu igũrũ ona gũkũ thĩ, namo nĩ ma thakame na mwaki, ona ma ndogo ikwambata na igũrũ. Riũa nĩrĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma, naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũcio mũnene na wa kũmakania wa Jehova ũtanakinya. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩakahonoka, nĩ gũkorwo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni na Jerusalemu nĩ gũgakorwo na ũhonokio, o ta ũrĩa Jehova oigĩte atĩ gatagatĩ-inĩ ka matigari nĩ gũgakorwo na arĩa Jehova etĩire. Macio nĩmo maandĩko marĩa maratutongoria mwaka ũyũ wĩ wothe, atĩ Ngai nĩ egũtũrĩha, Ngai nĩ egũtũcokereria kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Tũronire Ngai nĩ egũtũrĩha. Uguo nĩguo arauga kĩrĩa kĩairwo nĩ ndai na ngigĩ, Ngai arauga nĩ ngũrĩha. Agacoka tondu Ngai nĩ arĩhaga atĩ nĩ ngamũrĩha. No ririkane kinya kĩambĩrĩria kĩa wĩtĩkio witũ, maandĩko matwĩraga nĩ ibuku rĩa Hebirania 3 mũraini wa 11 mũraini wa 6 atĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai, tondu no getha mũndũ ũrĩa wothe ũroka kwĩ Ngai amenye Ngai nĩ arĩhaga. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa wĩtĩkio witũ. My brother, my sister, Ngai nĩ arĩhaga. Kĩrĩa worĩirwo nĩkĩo Ngai nĩ arĩhaga. Kĩrĩa worĩirwo nĩkĩo thĩinĩ wa ũnini waku, Ngai nĩ arĩhaga. Na nĩ ũndũ ũrĩa wa kũgegania, nĩ kũrĩ indo ikũraga na ndũĩ. Toko nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai arekereirie na karĩa gĩaku na ndwamenyaga, Ngai arauga nĩ ngũrĩha. Na ndĩrenda twĩtĩkanĩrĩrie twĩna ma atĩ kĩrĩa kĩarĩ gitũ Ngai nĩ ekũrĩha na Ngai nĩ ekũrĩhĩria, tondu Ngai witũ nĩ arĩhaga. Tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ, tũkũrĩhwo atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria tũreuria, tũkũrĩhwo atĩa? Ngai arauga atĩrĩrĩ, harĩa mwendaga gũkorwo mũrĩrĩ nĩho mũgakorwo. Nĩguo maandĩko marauga. Arauga thĩinĩ wa mũraini wa 26 atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa o nginya mũhũne. Ngige nĩkĩ ciekire? Cioire irio cianyu, cioire kĩrĩa gĩothe mwarĩ mũrĩe gĩkĩnina. Ndũrakiuga atĩ ũrĩa gĩeka rĩ, ngamũhe gĩa kũrĩa mũhũne. Na to ũguo,
o mukaria o nginya muhune na nĩ mũkagoca rĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu ũrĩa ũmwĩkĩire maũndũ macio ma magegania. Rĩrĩa wĩra ũcio wathire rĩ, nĩkĩ wateire? Nĩ ngagũcokia ho. Rĩrĩa mũndũ ũcio akũgũrũkire rĩ na gĩkũhenia rĩ, nĩkĩ gwathire na mbere? Nĩ ngagũcokia ho. Araiga nĩ ngagũcokia. Na makĩria no tũkene tũmenye atĩ Ngai witũ tũgũcokia cokagia ekaga makĩria ya marĩa tũngĩmoya kana marĩa tũngĩciria. Ngai nĩ acokagĩrĩria. Ngai witũ nĩ ekaga atĩa? Nĩ arĩhaga. To gacoka kauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngamũrĩha tondũ ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu. Nĩwe wanakinya handũ kona ta Ngai agũtiganĩirie. Mwathani kaĩ wandiganĩirie, kaĩ ũndirikĩte, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Araiga aca, hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu, niĩ ndĩ thĩinĩ wa Isiraeli, na atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku. Nĩ mũkamenya atĩ ndĩ thĩinĩ waku. Onokorwo ndĩmuonaga ta watiganĩirio, andũ makona ta Ngai waku akuire kana agĩthiĩ thabarĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Maũndũ maya makahota na kwanja akĩhĩta akaiga atĩrĩrĩ, andũ akwa matigacoka gũconorithio oro rĩngĩ. Andũ akwa matigaconorithio. Ndũkagĩe na guoya atĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩgũka rĩngĩ. Ndũkagĩe na guoya atĩ rĩu kĩrĩa gĩgũka nĩ gĩgũkũnina. Rĩu ũtuĩka mũrimũ wa mũcokanĩrĩrio ũrĩaga mũndũ. Ndũkagĩe na guoya. Araiga andũ akwa matigacoka gũconorithio. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngakĩmaitĩrĩria roho wakwa. Ti ũndũ wa hinya kana wa ũhoti, nĩ ũndũ wa roho wa Ngai. Nĩguo Zekaria 4:10 ĩtwĩraga ti ũndũ wa hinya witũ kana wa ũhoti. Maũndũ macio nĩ makahoteka. Maũndũ macio nĩ mothe nĩ magekĩka na magekĩka tondũ wa roho wakwa ũrĩa ngamũitĩrĩria. My brother na my sister, maũndũ macio nĩ mekũhanĩka ti tondũ wĩna kĩrĩa kĩrabatarania, ti tondũ wĩ mũgi mũno, ti tondũ wa connection, no nĩ tondũ wa roho wa Ngai. Nĩ twĩhoke Ngai na ngoro citũ ciothe, tũtegũcũthĩria ũũgĩ witũ, na nĩ tũkuona Ngai agĩtwĩkĩra. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmeria kĩogo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania nĩ ũgwĩka maũndũ manene gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ti tondũ wa hinya kana wa ũhoti, no nĩ tondũ wa roho waku mũtheru. Atĩ kĩrĩa gĩothe twanate Mwathani nĩ ũgũtũrĩhĩria. Kĩrĩa kĩanatũũra kana nĩ tũkĩũĩ kana tũtikĩũĩ, nĩ ũgũtũrĩhĩria mwaka ũyũ wa 2025. He my brother na my sister wĩtĩkio wa gũkwĩhoka na kũhoya atĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩao nĩ gũkũmacokerera. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai agĩkũrathime na Ngai agwĩke wega, ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa time yaku, ona nĩ thengia nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na andũ angĩ, ona rimaki icio ũrandigĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega, agũtuge na akũrĩhĩrie kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Rathimwo nĩ Ngai na nĩ thengia mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Nĩ ndacokia ngatho.